Hello family, ino ya KTG official gatho cia mwanya inyu mukoretwo mugitwirorera na ngetikia ati Ngai nyamumenyereire na kamuigana thayo wake ni wega muno inyu mukoretwo mwi part of this big family ya KTG muga support mukerorera video ciakwa mugacoka muga comment muka like Ngai amurathime ni tondu wa gukorwo mugitwirorera. I appreciate you in a big way na ngehoka ati onenyu kuria mutindaga Ngai ni amutumaneire na no arathi na mbere na kumutumanira ni tondu wa gutu support. Na muthenya umuthi ni ndoka na video ingi na ni ngwitikira tuigue rugano ruru rwa mutumia uyu ni agereire ruo-ini ruingi muno na ri hau eyumitie tondu rimwe gukorwo kugia na hinya when it is the only choice that you have ati hatiri undu ungi ungika na gukorwo wi strong no choice ira wi nayo mundu ni eyumagia na thiini wa kwiyumia ku Ngai agoka na nigukena tondu mutumia ni akoretwo yumitie na thutha ucio Ngai agakimuonekanira na kamuhotanira na niki haha muthenya wa umuthi gukunyita ogeni rucini ruru rwega twirorere video ino kuma ritwa miambiria nginya riria turimirikia na ndetikia ati Ngai ni guturathima na ni gutuonekanira na we wi hau hihi no wende kwaraniria hamwe na ithui ni ngukuhoya witikire kwaraniria hamwe na ithui na witikire gukorwo ugishare rugano rwaku kungikorwo ni rita riaku ria mbere kwirorera video ino itikire gushare na witikire gusubscribe na witikire ona ku like na ku comment reke murata ucio ungi waku akinyirwo ni tondu wa maundu maria tukoretwo tugika Ngai akurathime na agwike wega na ngakuririkania uhoro wa our upcoming dinner tukoragwo na dinner ya Able Moms kana ya restoration of the hurting hearts dinner tuikaga every 3 months na ni turorete gukinyirwo niyo tukamika mweri we 8 na ungikorwo wi hau na no wende gutuika part and parcel ya dinner iyo witikire gukorwo tukiaraniria nawe na baini iria nguheana 0722278742 ungikorwo no wende kutu facilitate ungikorwo no wende kurihira andu maigana na dinner iyo igakorwo ya mweri we 8 ni tuguthie tukimuhega details cia venue na tumuhire ni atia tugakorwo tugika tondu twogire ni turihutagia ngoro cia atumia andigwa na ngoro cia single mothers ne tugukorwo tugishihutia there is an empowerment group na nithiete wega muno group iyo koguo we wi hau tiga gwitikira kuhitukirirwo no tiga gwitikira gutigwo na thutha you join us na nituguthi na mbere na kuheana details koguo wi haririe ni ihinda riria tuguthie dinner ni August. It is officially in August. Muthenya uria tukuheana ni guka kumwira in our next video ni ngumwira muthenya uria tukacemania Able Mothers na restoration of the hurting hearts nigetha tucemanie turianire hamwe tukenanire hamwe twarie hamwe na dinner ni mukoretwo mukini support na big way Ngai amurathime na amwike wega koguo ni ngumutariria in our next video hento maundu tura confirm ni udwa logistics na koguo let us keep preparing ourselves ni tondu wa ihinda riu rigikinya na koguo ni ngwenda tuingire video ini ino nigetha tuigue rugano ruru na nigetha tucoke tuthie na mbere mam sasa karibu sana asante guku gitagwo gwa KTG official okay ndukigeithia andu aya ucoke utwire uria witagwo na wanirire hanini nigetha andu makuigue matigakuigue mari oku nigetha tuhote kumenya we wiu na tumenye kiria gitumire uke thiini wa channel ino itu asante eroreria video ni ndamugeithia muno kwa maritwa njitagwo Hana Wanjiru na Jesu ni mwathani amen ajukita guku ndina thina ndihokete Ngai ni kuhingura njira na ni nguteithika riu ri twire maritwa maku na kuria umite njitagwo Hana Wanjiru na nimite mwena wa Ruiru Gatongora Gatongora na ndirari na mutumia ungi haha o wa Ruiru Gatongora iyo na nindetikia Ngai ni guthondeka rugano rwanyu tondu ni muthondeki wa ngano athondekaga rugano rukagira rukagia cama tondu ni Ngai mwega riu ni wega muno woga witagwo Hana Wanjiru
Hana Wanjiru nĩ thengio mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka na nĩ ũkoretwo ũkĩhũrĩra thimũ matukũ maingĩ mũno na tũgacemania na tũgakĩaranĩria tũmaũndũ 1 2 3 no rĩu nĩ ngwenda mwĩroreri witũ itegũgũtinia ona hanini ũtwĩre mũtũrĩre waku ũrĩa ũkoretwo hana kuma ũnini-inĩ waku kana nĩ wathomire kana nĩ wahikire kana nĩ ũrĩ ciana kana gũkinyĩte atĩa nĩgetha nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ mũtũrĩre wakwa nĩ ndarĩ na aciari na ngĩthoma nĩ thomete o nginya standard 7 iria ciathomagwo tene na ndarĩkia nĩ ndathire ngĩhika ngĩgĩa na mũthuri na ndagĩa na mũthuri kĩndũ 86 ngĩtanahĩrwo na mwana wa 1986 nĩguo wahikire? Wahikire 85 86 ngĩtanahĩrwo na mwana wa mbere nake naguo 88 ngĩtanahĩrwo na mwana wa kerĩ na nĩtuge mũtũrĩre wakwa nĩ ũkoretwo wĩna thĩna tondũ mũthuri ũcio nĩ akoretwo akĩngia mũno. Aciari akwa nĩ macokire magĩtwo ngĩkorwo ngĩgiĩka mũno nĩ nderingĩrĩirie gũikara na mũthuri ũcio na ciana cigĩtuĩka cia kũneneha. Mwana ũcio wa mbere nĩ athomire agĩthoma nginya form 4 ũcio ũngĩ nake agĩthoma nginya standard 8 na mwanake ũyũ mũkũrũ mahinda marĩa athire training ya ũthigari na akĩoywo kĩndũ 205 206 mũthuri ũcio nĩ atũteire na ciana ciakwa na mahinda marĩa atũteire nĩ ahikanirie Mwaterwo ũngĩ aigire ndarĩ na bata nani we arenda mũtumia ũngĩ. Niĩ ngĩkĩmweherera nĩ ndokire gũkũ Ruiru ngĩkombora nyũmba ndakombora nyũmba ndatuĩka wa gũteceka mũno. Mwaikaraga kũ? Gĩtothua. O hĩndĩ ĩyo mwĩnake mũthuri-rĩ mwaikaraga Gĩtothua? Twaikaraga mwena wa Banana. Ngĩmweherera mwena wa Banana ngĩũka ngĩkombora Ruiru ndakombora Ruiru mwanake ũcio mũkũrũ nĩ arĩkirie training arĩkia training ya ũthigari kĩndũ 206 hau ũguo. Ngai nĩ amũteithirie akĩruta mĩaka 5 nĩ angũrĩire kĩea na akĩnjakĩra. Ngai akĩmũteithia agĩcoka akĩgũra ngari na maũndũ makorwo me mega na ndakorwo na njigĩrwo na biacara. Nĩ twathiĩ ũguo mũtũrĩre wakorwo nĩ ũragiginyana mũno. Mwanake ũcio kwagĩa na gathĩna kanini wĩra-inĩ na atuĩka wa kũbutwo wĩra no wĩra-inĩ arutire mĩaka 5 akĩbutwo wĩra agĩkorwo na kesi nyingĩ mũno. Nĩ arĩ na kesi ya Naroko, nĩ arĩ na kesi ya Nyanyuki. Kesi ici nĩ ciatũmire endie kĩea gĩkĩ angũrĩire. Endia nĩguo atuĩkire wa kũhakana na hakana ona kesi ici itiathirire no ciamuohire. Nginya nĩ ekuohwo? No ekuohwo no hĩndĩ wa atanohwo nĩ akoretwo agwa nginya na ngari ĩyo yake na ĩgathira. Na mahinda marĩa ohirwo nĩ ohirwo kĩndũ mwaka na nuthu aikio njera. Niĩ nĩ ndethire mbeca ngĩaga ngĩetha arata mangĩmũteithia ume nĩ ndagire mbeca na ngĩkorwo ndĩna thĩna mũingĩ tondũ ndakomborire nyũmba ngĩremwo nĩ kũrĩha tondũ ndirĩ wĩra na ngĩtuĩka wa gũteithio nĩ andũ ngakoma haha ũmũthĩ rũciũ ngakoma harĩa gĩthemba ta kĩu. No Ngai nĩ mwega nĩ arĩkirie kesi. Mahinda marĩa arĩkirie kesi nĩ acokire agĩũka oka agĩkora mũtumia nĩ athire na mũtumia arĩ na mwana ũmwe. Nĩ arĩ na mũtumia? Nĩ arĩ na mũtumia agĩkora mũtumia nĩ athire na mahinda marĩa okire onake ndarĩ na mbia. Twanjirie kũhoya toro gwa atumia twĩ nake. Rĩu indo ciake kũrĩa ahithĩte tondũ nĩ ndahithĩtie indo ciake. Indo icio harĩa ndathire ningĩ gũciga ciokire cikĩiywo ciothe agĩtigwo ndarĩ kĩ nginya ona mũrĩngĩti na nĩ indo ciarĩ cia mbia nyingĩ ciarĩ indo cia kuma 100 na kĩndũ. Na mahinda marĩa atigirwo ndarĩ kĩndũ ndarĩ kĩ mũtumia hatirĩ ngari hatirĩ ĩyo nĩ kĩea hatirĩ na indo hatirĩ. Kwanjania na hau nĩguo anjirie gwĩciria. Rĩu anjirie gũcumba wamwarĩria no athitũkire. Yani meciria maikorwo me maingĩ mũno. Rĩu kwanjia hau akĩanjia kwĩyarĩria
undu ucio gikorwo wi muritu muno tondu ndiari na mbia cia kumutwara thibitari no ni ndacokire ngiona mutumia ukundeithia akinengera ciringi 15,000 ngimutwara Mathare. Ndamutwara Mathare ni akomire kindu thikũ 10 thibitari kuu Mathare. Akoma thikũ 10 ni acokire akiheo rutha agioka mucii. Oka mucii ni ikarie kindu mweri umwe na ikara mweri umwe hindi ona tutire na gwa guikara tondu ndire wira na ni arorete iguru hindi o turakoma kwene. Ningi ni acokire akirwara ringi agicokererwo. Ni ndacokire ningi ngimucokia Mathare agithia agithondekwo na tugicoka. Twacoka ni twaikarire uguo ukona riu ningi ndari biu no ngaga mbia cia kumutwara thibitari ngiikara uguo ndimwiroreire riu to ni humire. O hau tondu no to ndahoyaga muru wa maitu ni aheire kanyumba kari ka rumu 2 ahe kanyumba ngiona nyumba eno emwe ndimuhe karumu kamwe na ni njikare karumu kamwe. Riu umuthi akarumu kamwe na ndi karumu kamwe. Uyu ungi nake munini nake tutingiteithania nake tondu nake anyua bangi akanyua njohi. We anyua niki kana nake no stress cia kuona? We nake ni stress tondu nake ari na mutumia nake ni orire na ni gukomborete nyumba nake akona muturire ni muritu. Ni tukoretwo tuikarite uguo na mwanake uyu no riu agakorwo wa kuzidi tondu riu akinyirirwo nginya ni gucina indo. Ni acinite mitungi ni nginya nyumba gwakwa ndire mutungi agacina nginya irai ndire irai agacina nginya kindu giothe kigie plastic ni acinite. Na sturu hau ni acinite. Gwake nyumba acinite agacina matresi agacina nginya itira arari nacio cushion ciothe agacina. Riu thaa ici ni mahiga arite mahiga ni mwarakomera thaa ici na nginya ona murire wake ni uko wi murire wi muritu tondu ona kwi hindi ekorogota manyanya na kuu ni manyanya mathuku maucio ni mwe gukaruge okorwo ni thaburia ta icio itiguthambio okorwo ni ngima aruga ni guikara ona wiki imwe atari athambia thaburia. No niwe turaga eruaga ngimona aruga ndi gwakwa ni ndiraigua muruki ucio mai magitheruka. No indo ici ndingimuthambiria tondu ona ndathambia riu ningi ni baba njuru ngirwo ndikana muthambiria indo nake ndakuhura. Riu indo icio ndithambagia. Riu nginya riu ndagika eno twina inyue haha aracina matairi ni mwaracina ni mwarugaga namo. Riu nginya nyumba ihana mbiro. Tairi aruta ku? Ndi kuria cirogotaga naku. Nyumba ihana mbiro riu nginya ni ndi gwakwa ndionaga toro to kanyumba gaka ni kanyitanite kagayanitio na mabati ni nginya mbiro eno tono yo ndiranyua miraga mbiro. Nginya rucini ndokira njukagira hana ta kuriyo mutwe. Riu mwanake thaa ici ni tuge acinaga matairi maya nyumba riu one hana mbiro nginya na guku uguo frame ya nja ihana mbiro na gutire mundu ungimwariria tondu okorwo ni amuru wa maitu gutire mundu aragia nake ona ukana nginya muru wa nyina ndangiaria nake aragia ika ni ukuigua akiyariria gecokeria uguo na atua gukoma ni gukoma ringi thiku 2 ategukira. No mahinda mari okira ona ndekwaria nani no okirio eka mutu athia ruge gwake no na angikora nduite irio ndangire icio endaga kiria arerugira. Riu ni tuge ni ngoretwo na thina muingi tondu riu haria akinyite ona ingira nyumba aingagira ni ngamaka tondu nyonaga riu ni ekunjuraga tondu ni anjirire aturaga anjiraga no ekunjuraga tondu endareretwo muturire wa thina ari na mbeca na areretwo muturire wa mbia. Riu ni ne kumuia ndamuire ni arenda ndimucokie kuri aciari yake na tukendana nake mahinda maria ngamuonia aciari yake. Ngai mwega. Uguo niguo hindi niguo tukendana nake. No angikoo ndikamuonia aciari yake no akanjuraga ona ndumwiraga niwe mami wao. Riu ni oyo uguo wothe tondu na borithi ni andwarite ndimutware borithi agathia agathita tugathie borithi akaiga ni ndimuriithitie thina ni ndire nyina ni kumuia ndamuire. No mahinda maria muthigaria muthikiriirie akiona mundu uyu ena gathina
Ni amwikire counseling, amwika counseling akiagira ta mweri aicoka ningi akiwacokererwo. No riu hari akinyite riu ndagika eno ni tuge nio na maica makwa ndirona me hatari-ini tondu ndiabangire atia. Tondu no aranjira ona ndagika eno no aranjira no ekunjuraga. Riu gitumi gia gukuraga no gukorwo nduna mutwara kuria aciari ake. Gitumi gia kunjuraga ndina mutwara kuria aciari ake na ena ruo rwa indo ciake to ni ciathirire no ti ni ndagithukirie. Riu ni ruo akoragwo naruo na thina no riu ngona ni deep ni mess ni acigwetaga ni iga indo ciake ni ciathirire ona ukaigua nyumba ni ukuigua akirira ni ararira akigwetaga indo ciake mutumia nyumba uguo kia uguo indo ta icio ni acigwetaga. Na ni uri wacaria uteithio hihi gwi counselor kana handu angiko ni areko counseling ni muthigari na goka wega ri hindi no wamutwara Mathare ni okire wega? Ni okire wega kindu ta mweri umwe. No ruo na Mathare no gutwarwo tiwe kwiyendera tondu we oiti murwaru oi ndari handu anyitagwo kia hinya ni anake njitaga moke mamunyite kia hinya ahicio ngari kia hinya atorwo thibitari. No ndaika ya muthia njirire riria ngamutwara Mathare no kunjuraga akanjuraga. Riu ni ngarigwo ni atia undu uyu kariga tondu ningiretie wetha uteithio ona ngathi ni thiite kundu kuingi muno ngetha uteithio ukaga. Riu ni ko ucaragio uteithio wa muthemba uriku? O mundu tu wa kundwarira kundwarira rehab. Riu kesi iyo ni urona tari ya rehab kana ni ya Mathare? Nie tondu ni anyua njohi? Ndi ndone muri. Ni anyua bangi? Ndiui hau ndiui. Koguo riu ri kesi teyo ri aria mangikorwo mohigiriire maundu-ini ta macio ni megutwira atiriri ni kesi ya rehab kana ni kesi ya Mathare kana ni kesi ya counseling itself. Tondu angiko muthigari amwike counseling ni egwagagira ukona ni agira ri then kuonania angikiaririo hihi no agiuke wega aririo aone reality ya muturire tondu ario indi nayo ndareitikia ati maundu ni mathire magithukana hihi. Riu tha ici haria akinyite ri no igua ni anjitie gucina kiria gucina matairi macio. Mbere yo ndaracinaga indo ndaracinaga irai no nona ni akinyite handu ha gucina nginya irai icio. Acina niki? Acina ruga nacio kana eke atia? Ni mwaki arakia kana niki? Ona uruwe na hasira nyingi pio uru muingi uria atari naguo haria mbere. Haria mbere ni araragia na mundu riu tha ici ndangiaririka. Ko ndakwaragiria? Ndanjaragiria gutiri mundu aragiria ukana. Ona angiaririo? Ona angiaririo. Ni gukira kiraga kana nikiekaga? Ni egukira kana gucokerie kiugo kimwe. Akurume? Ni egukwira tigana nani. O uguo tu? Uguo tu. Okay. Riu we riu niki wikaga? Nie wira wakwa nduta cibarua cia nguo na ti ati ni handu nyandikitwo ni gwetha na kuhindi nguona kuhindi cikwaga na riria ndona magana macio 5 ngure kamututa kau ndatwara nyumba ona okaga agakua gothe akua gothe ona ringi nguruga turungi ngome tondu ni akuire gothe na ndietia. Riu ni ona mirutire yakwa ya wira ndiona thina tondu nginya ona mawira no thina. Riu urutaga cibarua cia muthemba uriku? Kuhurira andu nguo. O niguo huraga? Okay. Na o kou within kuria mugikaraga kou tuikaraga. Okay. Na riu tondu ni ukire umuthi ri ukwendaga atia? Ni wendi wakwa ni nyone tu mwanake ucio ndeithirio okorwo ni Mathare teyo kana okorwo ni rehab teyo nyone tu ni agira ahote kwirutira wira na moko make na nie muturire wakwa ugacire okorwo ni kabiacara ngie na kabiacara. Ni biacara tiriku ungiruta kana uri waruta tiga kuhurira andu nguo ri kana tiga gukorwo kirutira andu mawira?
nĩ biacara ĩrĩkũ ũngĩruta kana wanaruta hihi? Nĩ nyendetie nguo ũndũ ta ũcio na mũkawa. Wanaruta wĩra mũkawa? Ĩĩ nĩ ndutĩte. Kana nĩ wakua na korwo naguo? Nĩ gakwa ndaigĩte o kanini tu. Na nĩ wonaga ge kega? Okay. Rĩu hihi tũngĩarĩria mũndũ wĩ haha angĩkorwo na counselling sessions angĩhota gwĩka mwana ũcio counselling na hihi ahote kũmũteithĩrĩria tondũ gwĩciria mwana ũyũ nĩ ruo aiguire rũnene rũgĩkĩra nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ auma na indo ciake, auma na family ndeitangĩte agĩcoka rĩu mũtũrĩre ũcio ũgĩũka ũgĩtinũka o rĩmwe na rĩu agagĩkoragwo akĩona hihi nawe ndangĩhota gũgũteithia no hihi no gũkorwo na mũndũ ũngĩkorwo na counselling services ũngĩhota kũhe mwana ta ũcio counselling na koguo tũkwarĩria mũndũ wĩ haha ũngĩkorwo wĩ hau hihi no ũkorwo na ũhoti wa gwĩka mũndũ counselling mwanake ta ũcio. Andũ ta kina Meshach Samson, that is one of my friends nĩ counselors. Meshach Samson no nyende twaranĩrie nawe ũngĩthikĩrĩria video ĩno nĩgetha tuone kana no ũhote gũteithĩrĩria mwanake ũyũ ũndũ ũngĩhota kũmwĩka counselling wone kana hihi gũkorwo na counselors angĩ mwanake ũcio kinyĩte rĩu hau no ahote gũthiĩ nginya kũndũ ta Mathare kũndũ araheo ndawa na kũndũ arakĩrorwo wega nĩ ndagĩtarĩ na agakĩmenywo na egũkĩrĩa kĩ na egwĩka atĩa na nĩ ndetĩkia atĩ Ngai nĩ egũtũma ũteithio ũcio nĩ ũkuoneka na nĩguo ndorore andũ aya mũthenya wa ũmũthĩ ũmarĩrie ũmere ũteithio ũrĩa ũngĩenda magũteithie naguo ngorocinĩ ũcio wa mwanake ngorocinĩ ũcio wa kawĩra tondũ no ndĩrakĩona na matuku maku no magĩthiangĩte ona ũngĩkorwo ũkĩhũrĩra andũ nguo rĩmwe no gũkorwo ũtarĩ na hinya ũcio mũingĩ wa gũkĩhũrĩra andũ nguo. Nĩ ingĩenda eroreri mũndũ ũrĩa ũngĩhutio nĩ ũhoro ũcio mwanake ũyũ no nyende gũteithĩrio oke wega ona niĩ mũtũrĩre wakwa harĩa ũkinyĩte ona kũhũra nguo no kũhinyĩrĩria ndĩhinyanagĩrĩria to rĩngĩ nĩ gũthiĩ no kanengerwo nguo icio nĩ iremire gũthira na tondũ nĩ iremire gũthira no ũrĩringĩrĩria cithire nĩguo ũkĩrĩhwo mbeca. Rĩu nani no nyende mwĩroreri andeithie ona niĩ ngorwo na kabiacara gakwa ndige kũhũragĩra andũ nguo. Na hihi rĩ nĩ ũndũ wa mwanake ũyũ rĩ wanacaria ũteithio hihi nginya kwĩ kĩndũ ta county government ya Kiambu kũndũ ta kwĩ women rep wa Kiambu nĩ mũteteri wa mwana wa kahĩĩ hihi wanakorwo ũgĩcaria ũteithio wa mũthemba ta ũcio mwana ũyũ angĩteithĩka kũrĩ thirikari kana kũrĩ maũndũ ta macio? Nĩ thiangĩte tondũ nĩ thiĩte ĩno obici ĩno ya CDF gũkũ gwa Kĩng'ara o Ruiru ngĩthiĩ obici nĩ ndaheanire ũhoro ũcio na mahinda marĩa ndaheanire ũhoro ũcio gwĩtuĩka nĩ mekũhũra thimũ kwĩ mũnene na ngĩrwo nĩ ahũrwo thimũ ũrĩa itoĩkaga nĩguo katigwo nĩ ndiũĩ na gwĩtuĩka nĩ ngũrũgamĩrĩrwo na mbeca nini na niĩ njethe mbia nini ngĩmera niĩ ndingĩona kũringana na ũrĩa hana makĩnjĩra mbeca iria mekũnjethera nini nĩ megũcoka manjethere kũndũ egũthiĩ rehab. No kũrĩa manjetheire kwa rehab ũcio nake nĩ endaga mbia nĩ ndacokire obici ngĩmera njĩra nĩ yariga methe ũndũ ũngĩ mangĩndeithia kana mandũgamĩrĩre tu mamũtware o nĩ macokire niĩ ngĩtwarwo ũguo ngĩtũmwo rehab ĩrĩa ndatũmirwo ngĩrwo heane thĩna wakwa kũu no ndaheana ona gũtirĩ mũndũ wanũmbũirie ngĩhana rĩu nĩ ndateka ũguo rĩu ndiacokire obici ĩno rĩngĩ. Na wakĩregire gũcoka nĩkĩ ũrũmĩrĩre? Obici ĩno ndagire gũcoka tondũ finally to twaririe nake na thimũ mũtumia ũcio ciugo iria anjĩrire nĩ ndonire nĩ ũndũ ũcio nĩ wateanĩrio. Akwĩrire atĩa? Anjĩrire mwana wakwa ndware thibitarĩ nĩ ekũhe tigiti wa kũmũtwara Mathare. Niĩ rĩrĩa anjĩrire nĩ ekũhe tigiti wa kũmũtwara Mathare ngĩona mwana ũyũ agĩtwarwo Mathare nĩ taxi yethagwo taxi mĩhe 3,000. Haya mwana ũyũ eterwo anake nĩguo mamũrute nyũmba anake acio no mbeca maraheo
uthie kuria Mathare no mbeca urendekana na acoke ahe 500 riu ngiona na 500 matirandeithia riu na ngiona na ndiguthie office tondu ekuna 500 augage ni andeithirie koguo gutiri undu ungi maugire na mbeca ici maugite ni mekuruta nuthu koguo na matia guteithithie kana ici maigite ni mekuruta nuthu uyu acokire riu akiciruga akiuga ona mbeca iria turakwiraga 25 ni 25 hatari tondu ithuĩ turenda gutwara rehab utekuriha riu uhoro ugikinya hau okay Ngai ni agutema njira kuria gutari na njira mwathani ni atemaga njira tondu ni oi gutuiguira tha Ngai na ni gucokia ngatho tondu ndunathi kwiyuraga ta atumia aria makiraga mundu akoya mukwa akeita ni undu wa mathina uria maingihire no ni witikirire guka nigetha twaranirie nawe na Ngai witu ni aguguteithia ni njui uguo na mwanake ucio waku ni aguteithika na onawe ri muturire waku to ugukiagira tondu Ngai ri Ngai atagitaraga mahinda Ngai ndataraga mahinda maria tu morite na Ngai ndataraga thina uria twanakorwo twinaguo na hau kabere no ni ataraga gututeithia gwitu ko ni ndiretikia ati Ngai ni aguguteithia na maundu maku ni mekwagirira mwiroreri witu wa KTG Official ungikorwo wi hau hihi na no wende guteithia mutumia uyu itikira tukumwariria na witikire ona nie kunjariria kungiko ni ukwenda tuteithie mwanake uyu kungiko wi hau na wina counseling services kungiko no uhote kumutwara rehab kungiko no uhote tu kumunyitirira in one way or the other tondu ndagithukitio ni gukinyua bangi kana gukinyua njohi no mathina uria mathina mokaga muthenya umwe gakorwo wina kindu ruciu nduri na kindu onaki ukaigua muturire ta wakinya mwisho no kenyarara no witikire kwaraniria na ithue na mamitu ni gutuhe thimu yake nigetha ungikorwo wi hau no wende kumwariria encourage ona kumuteithiriria na njira o yothe no witikire kumwariria nigetha muturire wake nake ukigaruruke ni gutuhe namba yaku ya thimu iria tungikunyita nayo na iria hihi mwiroreri witu angienda gukwariria no akwariria kunyita nayo akumiriria kana gugutumire o kanyamu ungikihuthira kana na uteithio wothe wa mwanake ta ucio ni ndwa guthi counseling kana thibitari teyo nigetha maundu magicoke kwagirira no riu ri right now as we speak ungienda mwana bia twarwo Mathare thibitari abiarwo ni thibitari kana twarwo rehabilitation ni ngenda mwana twarwo thibitari onyone ni agira okay tuhe namba yaku ya thimu nigetha thutha ucio tukirikie video ino namba yako ya thimu ni 0702 683 671 cokera ringi 0702 683 671 iyo niyo namba yaku maritwa mangiuma mundu angienda hihi no ende gugikuikiria kanyamu kana gukurathima maritwa mangiuma Hana Wanjiru wa Ngaruia mwiroreri wa KTG Official ungiigua wi hau no wende guteithia Hana Wanjiru tikira tukwaraniria nake na Ngai witu ni gukurathima maundu mamwe twikaga makoragwo me sacrifice iria turutaga na tukahanda mbegu cia kumenyerera ciana citu na cia kutumenyerera ona ithue nigetha itikana korwo ni maundu ta macio no na ithue tukagukorwo ni mathina hindi iria tugutura tukirera ciana citu ni ruo runene kuona mwana waku meciria make ni mathukire na aikare hopeless ni ruo runene muno mundu aiguaga muciari no tondu gutiri undu uremaga Ngai njiraga andu nie ngumwirira o Ngai tu na ndimwirira family ino ya KTG Official tondu ni nyonete mugika maundu ma magegania kuri andu aria othe turehaga haha Ngai witu akurathime na gwike wega na nie namba yakwa ndiracenjia ni 0722278742 0722278742 ngenda twaranirie nawe ungikorwo wina rugano rwa hope ngenda kuhe mundu hope ungenda kwira mundu kana gutuhe rugano rwa kuria umite na kuria Ngai agukinyitie muthenya wa umuthi to maithori to mathina ni kuria andu mageragira maruo na mathina maingi na maka overcome
no twende ukionawe utumiririe no twire kuria umite na kuria Ngai agukinyitie no ria wahotire ku overcome ona ruo bitterness pain maundu macio mothe na ni njui Ngai witu ni egutwika wega gukwendithĩria ihinda rĩega na kĩrathimo kĩa Ngai o nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩcemania video inĩ ĩyo ĩngĩ weta subscribe na nĩ rita rĩaku rĩa mbere kwĩrorera video ĩno itikĩra gu subscribe na witikĩre gu share na ku like na thutha ũcio witikĩre gu comment nĩgetha tũmenye ũngĩkorwo wĩna kĩũria gĩaku no wende kũũrio nakĩo no tũgũcokeria witũ akũrathime na gwĩke wega o nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩcemania video inĩ ĩyo ĩngĩ shalom shalom